Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni njitogwo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na guguthomithia ona ningi gugukenia na ningi uthikirie miturire ya andu nigetha uhote korwo kimenya hari uri umuthi uratomukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Stanley's Haven kuria county ya Murang'a kundu gwitagwo town ya Mukuyu mukawa wa mwanya muno kundu kwina kundu gwa gukoma kwina kundu gwa gukira mohiki mothoni magogono mothe ungienda guka ukoma guku wina kundu gwa gukoma ungienda gukorwo wina igongona riothe handu renda guthi ku relax ugukorwo wina taina ma stress maingi muno kurehe ciana ithake ni mukawa-ini wa Stanley's Haven kuria Murang'a county nigetha uki ukorwo kiona maundu maria mothe makoragwo mekuo na ningi uhote gukorwo uki enjoy uturo waku tabari-ini tumuthenya umuthi ni ngurehire mugeni wa mwanya na wa goro uria tukunyitana hamwe nake nigetha tu igwe rugano rwake tumumenye na ningi tutaukwo maundu maria mothe ekaga nindakunyita ugeni. Thank you otogo ndakumenyithia twina mugeni witu thiini wa muthenya umuthi etagwo Githuki wa Nyokabi ni Githuki wa Nyokabi kana ni Githuki kia Nyokabi Githuki wa Nyokabi hihi ngire ndo ngitagwo Githuki kia Nyokabi ata nditikire ciretekera gukinyitirira ri hinda no rwigi gukinya ngetwo Githuki wa Nyokabi gwitu ni kuria Kinangofu kuria muiguaga waru ku nicio tukamaga nacio by the way to ni nyingi kwaju thara waju de waru na kuramu sina pia sina andu na mboka iria ingi icio nicio tukamaga nacio by the way na kundu gwitagwo wa Njohi gatura kanini getagwo Gatondo andu aria maigua Gatondo ni moe ni haria utanakinya Karau ha thutha hanini ku ni kuo ngiciariirwo gavana wanyu ni uriku ti uyu we tukimemu mundu kare mundu tatare kimebi uyu raigirwo mbu uraigirwo mbu advantage yake turaigua thondekete bara ciothe ekirite rabi hau ri ucio ramwirire ndamwiri tondu gwitu ni kwa farembo ta mutingo wa ngara tigene tukanitie kuma flyover igathi kumirira Karauri igathi nginya Nyahururu ri gwitu gutire farengi na ngohokia ngwicire in records gutire kautingi ya faremo ya rami tigoke na ngofu na ni kundu kuria very productive kumwe kungitaro kungihota gukorwo gwi sustain a Kenya othe na irio food security githungu giakwa ni giathire ndukanjurike ararege tambiririe ri ungitukwira mwirori rakwirora Githuki wa Nyokabi ri no na ni etiekaga nyabetie na thi kana nyabetie na iguru ambie na iguru wikurukite twambie na iguru kana turambie ni bottom up agatambie ni wende ngidikuyo agatambie bottoms down ni njitagwo Githuki wa Nyokabi na ndutaga wira na mutambo wa Shore FM na guko kaunti-ini ya Murang'a ni ngoragwo ngimandikira mohoro na ndikiro na title nyingi tondu ndikire omwe no akiona icembe ria kwa rikire haha uguo akinjita hindi ro raigwa maundu ta marituhite hindi ro rakienda mathina magicoka coke kana pressure gicoke thi ni ngukana muringa wakwa na tugukina wega muno ungithi YouTube gwetha Githuki wa Nyokabi ni na nyimbo nyingi hau muno ni kuona uria njikaga onayo no uhutie kau gatune uhutie gakengere na ni korwo gikinjikia mbere ni wega gusubscribe ni getho na makorwo makimenya wira uria koragwo kiruta ni na ningi ana ni getha mahinda maingi hena hindi ndakiririci kindu ri na hindi Karanja release kindu ri ni wega the only chance we have is now na Ngai ni mwega ati thaa ici na YouTube undu ati to nginya nduike ati gwetha anang'ania na ng'ania ni ndona Karanja ri akahura iteke rimwe mbere muturi undu ungi riu ri ni wakorwo gitwira uhoro wigie uria wikana we wi muini take tuyuria atiriri Githuki hihi we waturwo kurire county ya Nyandarua hihi mureretwo kwanyu muri igana mureretwo na muhanire ohana atia kiu kiuria ri kikire iko gikiega muno tondu ni nyendaga kuhutia hau muno kwanja tondu gwitu turi andu mugwanja ciana mugwanja nini ni wakana tikigota thutha wakwa hena mwanake umwe na iritu ari iguru riakwa hena mwanake umwe na iritu eri riu nini ni ngodi kofia nani ha we mediator ni mediator wabuthi jenda wa iritu eri iguru na mwanake umwe na thia iritu eri na mwanake umwe ku muri na keri kwanyu turi anake atatu oh good ni etini wa gatatu riu ni tondu we ni we gatagati ndikere riko riu ngacithomera thukuru witagwo Gatondo ngacoka ngathi high school witagwo Kirima thomeire day school no cia ku ciothe day school stikere ona stikio waine tikire hau no ndarikia form 4 mwaka wa 2007 ri ngiona ndiekire wega uria ndakoragwo ngirigirira na ndiko kumanduka nyamure ure
Nĩ icembe. Tiga Ona Ngai mwega. No nĩ rĩrĩ. Ngai ndarathimana gĩthomo. Ngai mwega tondũ tũkĩrĩ ũkora no tũkĩrĩaga. Andũ moigaga atĩ andũ arĩa mahũthĩtie gĩthomo moiga Mungu habariki na kisomo. Akĩrĩguo ti andũ arĩa, by the way, jokes apart, andũ arĩa wonaga magĩka wega mũno thĩinĩ wa kĩrathi, namba 1, namba 2, namba 3, thaa ici ũngĩmetha in the society, aingĩ ndũngĩmona tondũ mũndũ akũraga ena very high expectations. Gatuĩka gatuĩka kũna, wona nginya arĩkia form 4 rĩ, ona akorwo anyitire grade njega na agĩthiĩ college kana university njega rĩ, expectations ciake ikoragwo cirĩ very high. So angĩhĩtia age kawĩra hanini, atuĩkaga mũndũ tarĩ mũndũ wakua ngoro, akaingĩrĩra njohi, na ũrĩa wagire kamweke ga kũingĩra secondary hihi nĩ ũndũ wa background ũrĩa yakĩhanaga rĩ, akomagĩra hau, mũtũrĩre naguo kamwĩra garũrũka. Agathĩ oi. Nĩ mũtũrĩre rĩu tondũ ũrĩa erĩgagĩrĩra tiguo akora. No andũ aya makorwo me average rĩ, na ngina gũkũ rungu rĩ, mũndũ akoraga akĩmenyaga nĩ na mũtũrĩre. Ũguo ka opportunity harĩa kaumĩra, hatirĩ kũrĩa marĩgu, nĩ gũtwarana nako. So ndarĩkia 27 rĩ, ngĩona ndinoka wega, ngĩthiĩ ngĩthũkũma mĩaka ta 2, ngĩcoka form 3, the same school rĩu ndagĩcoka ndĩ mũthuri. Rĩu rĩ wamba wathiĩ mĩaka 2 nja. Nĩ ndathiĩ Uganda, ndaruta wĩra wa kũgũra padi kũu na mahiga metagwo Rhino. Padi cia airĩtu kana? Ici tauro cia ũtheru. Garĩtwo gagĩtio mũno tauro cia ũtheru. Tauro cia ũtheru Uganda, kagũra mahiga ma Rhino, thigara cia gĩtagwo cia export, citakorwo na karaini karingi harĩa igũrũ, na ciarĩ ũgwati mũno. Tũgathiĩ tũkarũgĩra rũĩ rwetagwo rwa haha, harĩ na divers hau. Magagũkuĩra mũrigo nayo gakĩruta nguo ĩtondũ ĩkĩrika. Rĩu ndũragera boda-inĩ, ndũragera Maraba, rĩu twĩ nja ya Maraba hanini, hena handũ divers metagĩrĩra andũ hau, makoherera mũrigo waku mũgongo, nawe ũkaruta nguo, ũkarika kuo wĩ karũgũrũgũ, nĩ tondũ ũgĩtoboka na nguo, ona waciaũra rĩ, warũga mwena ũrĩa ũngĩ ũgaciĩkĩra, rĩu hatiagĩkoragwo thoni tondũ nĩ mbiore. Mũcimbũrũ wathiĩ ũkĩinaga? Tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ, ndũkĩnaga ndaga borithi. Borithi ndũgũkĩruta. Borithi ĩ wĩra mwega mũno. Ũgũikara njigũ? Nĩ kũũmia na ndũkorie kũũmio nĩkĩ, nĩ kũũma. Wĩra mũndũ thiĩ ũkĩũmaga. Rĩu ndaruta wĩra hau hanini rĩ, ngĩgwĩrwo maita, nĩtwathũkũmaga mbeca njega, tondũ rĩu ũka ũkendia indo icio kuma rĩu na kũu Kakamega, ũgoka ũciendetie, ũgakinya Gĩtarĩ, ũgĩkinya Eldoret ndũrĩ kĩndũ, ũgacoka Uganda ũkagĩra mũrigo ũngĩ, nĩwanyita? Rĩu nawe wagwĩrwo, ũkũrĩha ndiarĩ. Rĩu ngĩgwĩrwo maita merĩ ngĩona mbeca iria ciothe ndĩrathũkũma iracoka rũĩ. Ngiuma hau rĩu ngĩthiĩ ngĩcoka gwitũ gĩcagi, ka opportunity kangĩ nako gakĩyumĩria kwĩ hĩndĩ university wa KU wendaga huko cia gwĩka experiment ya ganandũ. Rĩu niĩ ngĩtuĩka mũtegi wa huko wothe. Atĩrĩrĩ, university rĩ, nĩ maiga nĩ marenda huko. Ĩni. Cia gwĩka kĩ? Cia gwĩka experiment. Na rĩu niĩ ndĩkuo, ndakinyire ta hwaĩ. Guka kĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ kũrĩa nĩ gwatura rĩ, gwatura nguo tũkũrĩa ngumo. Rĩu haha rĩ akĩnyitithania na my uncle wĩho na nĩacokire akĩhurũka. Kĩnjĩra haha hena huko irendekana, huko ngirici, na huko ĩrendwo ĩ muoyo na ĩtarĩ injured. Ũguo nĩ gũtega huko no ũmĩikarie my friend. Ũikaraga ũguo, mũtego ũcio ũgĩũkĩra, twĩtaga wa kĩhiũki, ũgĩũkĩra ũguo wĩ hau. Rĩu agĩcoka gagĩthondeka, nĩmatũheaga tũnyamũ twa ũcikua, ũkamĩkĩra hau, ũkamĩkĩrĩra tũwaru, ũkamĩkĩrĩra gatĩri, ũguo. Ngĩgeria ngĩthũkũma ta almost half an year. Nĩ ciarĩ na mbeca kũnyita huko? Rĩu huko kĩhĩ ũragĩkĩrĩha ciringi gĩbaũ mani. Na we ũrathiĩ kũmĩendia 1,200. Na hĩndĩ ĩyo mburũka ĩrĩte ĩgathebea, we ũkĩkinyĩrwo nĩ ici 12. Ĩtondũ tiwe wagĩtwara. Nacokire kũmenya handũ harĩ na chain ya andũ aingĩ mũno. No korwo uko yakinya kũrera 10,000. Na makĩria mani. Kwanja hĩngĩ ĩtagwo karĩrathi. Gakoragwo ge kairũ chikanini ũguo ke ũrũme. Ta bomu. Kau. Ĩni getagwo karĩrathi. Kau kagũrwo 19,000 my friend. We wakinyirwo nĩ cigana? Hĩndĩ yakinyirwo nĩ 3,000 na 60. Buroka iria cia harĩ, kathiki gĩtareka. Rĩu rĩ. Na kwanyuaga nĩ kũrĩ buroka cia waru, cia mboga, cia kĩ? Gwitũ nginya mũtumia no wetherwo. Kĩnangobu. Nĩ kwa heho. Rĩu maugaga atĩ ũngĩruta mũtumia ta na kũu,
urehe guku ta riu mundu wa mbaya turakimwethera kari agibatara akirio thimu igiri thimu ici era kamundu ke haha hena amwana ke hana ni muhoreru ndari ngui na ndari uru na mundu njaga tuteruta twathenge agatigita twathenge Tega ziga no nari mwiritu arutitwo kinangufu na akarehwo na ni andu ega muno ni makindagiria micii na kuri ungimuruta heho-ini guku koguo no recommend andu ona ta Murang'a na kuria kungi mahikie mutumia wa Nyandarua tigere kinangufu ndangiura aroro acoke heho-ini na ikama na gutokoyania ndoro etathiraga we no wihingise koro nowe ngihingisa yeni haya riu ri ni mwatega huko mwacoka kurikirira ku huko ri kawira kau gagithii uguo gikihuka kuma hau ngithii kundu gwitagwo Marirare ngithii ngima mucii ri ndathire ndina expectation ndathi kuona wira tondu guka ndendaga thii ri so ndarutire thimu yakwa raini na thimu ngicitiga hau metha-ini nigetha menye ni ndathie na tugicamania nake ngimwira ndakinya hariro ndakinya kambe njuke no akinye nyumba ni akorire riu ndacokire ngithiru ni ndendaga guthie gwetha muturire wakwa tondu haha ndihota wira wa ikama na ndirakiona aria othe peers yakwa aria twarikirie nao mathukuru makiri guku uria utagire kamweke ga guthie na hau mbere uria kuri ungi nake waingirire gacohi kuri nake urahe akanya riu ngiona riu nani haha ri tondu mundu ri ndahota kugwa mutego-ini uriku riu my auntie niwe wanjirire akijira we umagara thie Marirare riu ni ndathire Marirare ndira ciringi 100 mau ndathire ngiaragia kumanya huru guthi Marirare nda thabari ya almost half a day hindo ni miaka ino iri uraheho gatagati ka miaka ino turacoka thukuru riu rugano ruru rukorwo ruraihu nduika uri kuhe inya ukuhe inya ino ni ya mbere nigetha tugeri gukuhia tuke hari uhoro ri riu ndathi kuria ri ndi bathi-ini ri he madam twariganitie riu tondu na ndirakimenya uria ngihana ndiri ona kiri by the way ngicuka ndiari ona 10 riu akigura kayo gatinga githeka agura githeka ya uma gakiruma tondu ndamenya ndiri handu hangi ndina mwihoko ai ari na saluni twakinya kuria ri ngimune bag ni muwaine kana mwamenyanira bagi kimenyanira ngari-ini kimura riu nie tondu twakinye kindu thaa 9 by then kundu ku kwari na riũa ihiũ muno so ngari tethia muthenya nĩ ũndũ wa gũtũrĩka magũrũ so mwakũraga nyahururu thaa 2 kana thaa 3 nigetha mũkinye kũrĩa mathaa ma thaa 9 gũgĩkĩa na kuo thaa 9 thoko ĩkoragwo ĩranĩte nĩ hĩrĩrĩ ire ndĩmũnengera bagi ngĩkĩmwĩra akĩnjigĩre anjigĩra niĩ ndigũkĩrika taũni riu ngĩhũra thikũ icio rĩ ndatuĩkĩte cukura no andũ nĩ marigwo cukura ĩno ĩna thuti rĩ ai cukura ĩno ti ya kawaida riu tondu ndagĩtinda kũu ta ngathi ĩmwe ngathi gwake harĩa wĩra-inĩ ngathie ngacenjia nguo icio ngatiga kũu o bagi-inĩ neti mundu mwaina makiria ma hau kagicoka street-ini no ni marona kacukura gaka ngane gatheru muno we no tie cukura esache no ndiri gwa gukoma ni cukura in making riu ri uhoro wi haha nigetha tuke haha uhoro uri ungi ukiri muthenya umwe ri ngigwa jamaa yaria Gikuyu ngimenye ino ngimibuata ngimira riu nie ri njitagwo Githuki wa Nyokabi na ndi muini munene muno bururi wa Kenya no hindi omeririkane ndiainite uinite ta ruriku kibure ndugiethe handu tikare thi nguinire kehire kumihutiria riu ndenda kurekodi 2020 riu ndenda kurekodi 2013 riu ndenda record riu niko geria kuweka ati kugeria guthaka na psychology yake agerie kuonaga kimundu giki ri ona akoro gitire no tethi kigindeithia thaa in future nikahura thimu na kinjoere kwarera riu ri tugithii nake handu kirabu tondu ni kuraga mathaa tondu mutikie kundu murikoma tugithi nake handu kirabu riu nake mitugo yake ri athiaga tondu no gu pass time akathia akahutia agacogotha tugatengerio tukora riu ni kwa butha throughout tete ni irabu cia bata ni butha-ini riu ni rita riakwa ria mbere kuigua fufu akiaria riari hindi iyo mundu tari waria ni fufu akiaria atia tugerete bara oguo ri fufu yari na muhiki jamaa yakwa etagwo Jethi igĩũka ikigucia muhiki guoko riu yenda mutunya mwanake uria ni nake mwanake tutiramenya ndaragia igire fufu mukani foda kiburi ye twathire andu tondu kĩarĩ kĩnjitu ndari araria gutire guondo aria agĩtunja muhiki ni koraga riu kuma uri riu twagikomaga haha heragwo wacha mzigo hapa supermarket
ono twagikoma etondo andu amirigo andu agutiga mirigo supermarket nĩ kĩhingirwo no nĩ twakomaga atia upanga nĩ twakomaga ũguo rĩu ũrĩa maroka rĩ nyone nyumukaga anyway nĩ gũkoma ti gũkoma na nda kana ũkome wega nĩ mũkome gũtabanga nĩgetha mũiganĩre wĩiguaga oka mũhũrĩtwo rara kipanga no nĩ cũkũra na nĩ yega mũno tondũ nĩ ndĩikarie nao almost a week they were very good people rĩu kuma hau nĩguo ndakĩonire wĩra wa gũthomithia hau thukuru twetaga ona ũgwĩte ndiagwĩte mũno na waigua ndarĩ na ciĩrũgamĩte although yakĩrĩ hakuhĩ ĩyo gũgĩtuĩka ya kũruta ndute no ndĩakĩrutĩtwo kĩndũ rĩu rĩ wena seaplane wena seaplane na hĩndĩ ĩyo kĩroto gĩaku kĩarĩ gũtuĩka kĩ kumoro wĩ mwana weriragĩria gwatuĩka meciria makwa meciragia ndĩrenda gũtuĩka music producer kuma wĩ mwana ũtũrĩte wĩthite anything to do with music ũguo nĩguo ndeciragia nĩguo ndatũraga nyendaga na nĩkĩo gĩatũmaga wĩrutanĩrie ũguo nĩgetha ũgatuĩka kĩu ĩni aya rĩu ngĩthiĩ thukuru ũcio wĩtagwo Marera Academy mwarimũ mwene etagwo Mr. Andrew akĩhe wĩra wa gũbundithia ngĩthomithia no rĩu kũu nĩ thukuru ya gakorwo garanĩtio maita merĩ kwĩna mwena wa Ithĩramu na kwĩna mwena wa Christians rĩu niĩ ndarĩ mwena wa Ithĩramu ngĩthomithia ihinda 6 months akĩnjĩta gwake ofici akĩnjĩra Gĩthuki tiga wana handũ ha gũtũra haha ũthomaga wĩ UT rĩ untrained teacher mametaga UT handũ ha gũtũra haha ũthomithagia wĩ UT rĩ reke ngakũrĩhaga tũbeca tũnini ũcoke college wĩke ũthomere warimũ tondũ ndĩrona wĩ mũndũ ũngĩteithĩka mũno ũngĩgĩa kothi nĩ ũrathomithia unani rĩ na nĩguo twekire by the way gĩsave best tũbeca tũigana ona gĩcoka rĩu ngĩcoka kũrĩa gwitũ gĩcagi ngĩcoka high school form 3 no rĩu tondũ ndoka na kũrĩa tũbeca tũigana ona ngĩciria atĩrĩrĩ we wacoka form 3 nĩgetha ũgeke atĩa tigũkĩgĩra nditi ona arĩ ũngĩgwokĩra wĩkaga atĩa ũgĩra nditi nĩgetha rĩu ũgĩthiĩte rĩu ndathiĩ rĩ ngĩona tũbeca tũrĩa ndĩ natuo rĩ nĩgetha cikanjigana ciĩndwarithie ndĩhote kũrĩha secondary these 2 years na hote gũkaingĩra akorwo nĩ ta university rĩ reke ngũre tũtegwa kĩgũra tũgombe mũthenya ũrĩa ndathiaga gũcoka kwĩra principal wĩtagwo Mr. Ngugi nĩ ndacoka rĩ ndĩrenda gũcoka form 3 ndathire na ng'ombe hũrĩte ũguo tũtegwa tũtatũ kĩmwĩra rĩ mwarimũ nĩ ndoka na ndĩrenda gũcoka form 3 no nĩguo mũrigo wakwa ici nĩ cikandwara university tondũ niĩ ndĩngĩrĩ kĩmũndũ kĩnene rĩu rĩ niĩ ndegwa ici ciakwa ndĩrĩithagia gũkũ mathaa ma kĩrathi ndĩ kĩrathi arĩa angĩ magĩthiĩ gũthaka tondũ niĩ mĩaka nĩ ĩgĩthire ndĩrakĩnjĩtĩkĩre gwĩtinda iharo nake ndĩramenya ũrĩa arenda nĩ thiĩte nja ngaigua njora heho ũrĩa yakanĩtie mwaki rĩu niĩ ndaumaga kĩrathi arĩa magĩthiĩ break niĩ ngahe tũtegwa twakwa maĩ gũgĩũka magĩthiĩ games ngathiĩ ngaharaharithia ũguo na ngĩkĩona tũbeca nĩ twarĩkia tũtegatengere ndarĩkia high school rita rĩa kerĩ nĩ ndauma na mbi ndute ndũkamĩkĩria hau nĩ arutarutwo rĩu ngĩciria haha rĩ nĩ atĩa ngwĩka guka witũ nĩ anyendete mũno ndĩ mũcokagĩria ngatho mũno mũthuri gwĩtwo Njoroge wa Gĩthuki akĩnjĩra rĩu rĩ thiĩ wĩke mwarimũ ta ũrĩa mũthuri ũrĩa mũrataguo akwĩrĩte na tũgĩthiĩ nake nginya ndenda ndĩkĩmathi twathiĩ rĩ university rĩ ngoro mwĩrĩ nĩ ũkĩrĩ kuo no ngoro ndĩrĩ kũu twacoka twarĩhĩte nginya mbeca cia application ici cikorwo ci nani refundable na tondũ logistic ũguo twageretie gwĩka twahũthahũrĩte tũbeca tũtarĩ tũingĩ mũno ndacoka niĩ ndakirwo ngĩmũkora sitting ngĩmwĩra rĩ niĩ guka rĩ ndĩigua ta ngwĩka warimũ reke njĩke rĩrĩ reke Ngai anjethe mbeca thiĩ njĩke mass communication ũmemerekia ũnjiguage haha kameme-inĩ hĩndĩ ĩyo he mũthuri wĩtagwo Martin Ndung'u wa Kamande mũthee ona angĩakorirwo kũ kana akorwo nĩ kĩ mũgwĩkaga Martin ambĩrĩria atĩ nĩ mwĩhĩrĩto mũthee kaboenja redio ĩkorwo nĩ mwĩna topic mwaigua ndĩngĩrũgama rĩ athikare nayo nja athikĩrĩrie athikĩrĩrie Martin Ndung'u wa Kamande rĩu rĩ akĩnjĩra andũ arĩa othe njũĩ mekĩte mass communication gũkũ gũtirĩ mũndũ ũteithĩkĩte ngĩmwĩra nani rĩ niĩ ndĩna kĩheo kĩa ũini nĩ ngehitha ho na no nginya makahe wĩra niĩ ndirathiĩ ũguo atĩ ndĩ one sided man ndĩrathiĩ ndĩmũmemerekia na kĩa ũini nĩ ngũhurutĩra ũguo Ngai nĩ akanyumĩrĩria kũrĩa kenda so na akĩtuĩka comfortable na thĩna noguo na mbia icio nĩciorĩra na ndarĩ na thĩna rĩu hau nĩho ndakiumĩire gĩcagi he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Peter wa Gĩcohi nĩwe wangĩrire gĩcagi akĩndehe Naivasha rĩu nĩ akũrehe Naivasha gwĩka atĩa we ahũraga mbica
no ni akiruta gicagi anjirire atiriri ni ndatwathie guhuraga nawe mbica iria-ini kuria boti atari moko gathie na ukamera ukamonia ukamahura mbica uko kama printera ukamane na marihaga mundu wega ringi akanjira rimwe ni tucoka twathie rimwe ni guthie Lake Victoria uhure andu mbica rimwe ni guthie Lake Bogoria we gutura uceraga maria-ini na yo tigwa excited na ni ngeigua riu ri maica ni mau maica ti maya riu twathi muthenya wa mbere cause it was on a Sunday iria-ini twathiaga Sunday kana kwina public holiday thikũ ici ingĩ nĩ hacu ya mocarĩ no ni ndakĩnjĩrĩte hau ni ndakĩiga ndakinya kũrĩa twathiaga rĩu rũcinĩ mocarĩ tũgakĩrora nĩ family kĩũri nĩ atĩrĩrĩ mwathi wĩra wa mocarĩ gwĩka atĩa atĩ kĩambĩrĩria rĩ side hustle kĩambĩrĩria rĩ nĩ wiki ndetagwo haici ha ĩyo nĩyo yarĩ main hustle iria-inĩ kwarĩ side tondũ nĩ Sunday na nĩguo andũ marathi kũu gũceria family na weekdays gũtikoragwo na andũ aingĩ no ategia thamaki na ategia thamaki ndũkĩmahũra mbica every day rĩu rĩ main job yarĩ gũthi kũhũra mbica andũ mocarĩ ũmabuate ũthi kwao maprintire ũmacurĩrie hau magũre wone kĩrĩa ũrona ũcio wĩra namba ĩmwe wĩra namba igĩrĩ hangĩgĩa accident kana hagie maũndũ ma postmortem kana handũ hangĩbatarania mbica within mocarĩ naki niwe waheagwo tũwĩra tũu ũguo na tondũ nĩ ndĩkĩrĩ mwanake ndĩkĩrĩ na megutha rĩ niwe gũtũma ũguthũke ndaguthũkaga ũguo rĩu nĩguo rĩu twagĩthiaga hau mocarĩ rũcinĩ gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ ũkarora nĩ family ĩrĩkũ ĩhumbĩte wega na nĩ ĩrĩkũ ĩrarĩra mũno tondũ aya matararĩra aya matiĩ kana mathi gũthika mũici matiĩ kana nĩ gũbocwo marabocirwo gũthika mũndũ ũyũ nĩ igoti ũguo na kũgũra mbica ciake atĩ memory maririkanaga twathikire ngania witũ no haritũ no nginya ũngĩarorie family ĩrĩkũ by the way to be very honest study ya mbere yarĩ ku identify nĩ family ĩrĩkũ ĩhumbĩte wega na mena ngari cigana ũgathiĩ ngari-inĩ ũkamoria haya mũrĩega nĩ inyuĩ moka mathiko makaranja aca goka mau ũrĩa ndĩmũmenyire rĩtwa mũrĩega ũkamenya andũ acio mena ngari ta 9 mena ngari 15 these are the people you see ũgacoka ũkona kana nĩ they are emotional wona me emotional ukamenya gũkũ mbia ciĩkuo andũ emotion mena mbia marakĩrĩ na wendo wa mũndũ ũyũ to nginya makĩgũre mbica ici cia memory ĩyo kũrĩ andũ marũgamĩte ũguo ũyũ ũkũma rĩ aigua ngũrire rĩ ũyũ ũkũma taitibu rĩ tũtiĩ kana nĩ igoti rĩmabocete mathike mũndũ tũtiĩ kana nĩ mũndũ worire mĩaka 200 aracoka mũtorie you see tũtiĩ kana nĩ mũndũ ũroragĩirwo nginya kana you see people tũtiĩ kana nĩ andũ maramuthika tondu no muhaka mamuthike no aya rĩ nĩũragĩrĩrio kuma oi ng'ania witũ oi search ko tũgagĩbuata tũgakĩhũra mbica tũgakĩendia tũgakĩona maindo rĩu niho niĩ ndambirie kũhutĩria mbeca njega mbeca cingĩhotithia gũkorwo atĩ ndĩrerĩhĩra nyũmba nĩ ndĩrarora kauti ngona no karambata o kahora tondũ ũndũ gũkĩrĩhwo 2,000 mũthenya rĩ icio nĩ mbeca njega na umanĩte na high school rĩ ti mbeca njega every Monday na ndũrĩkĩaga kũiya no ũrĩ you know kanairo no thiĩ guo wone iria magana marĩa matandatũ thũkũmire ndararirikana na tondũ nĩatwĩraga njia wĩteithie nĩguo atwĩraga njia wĩteithie rĩu Monday every Monday nĩra deposit ngiri ta gĩbaũ tũbeca tũthiagĩte ũguo rĩu hau nĩho ndaingĩrĩire wĩra wa mocarĩ rĩu rĩ kũrĩa rĩu wambia kwĩrorera no mũramenyana na andũ a mocarĩ ĩni nĩ rita rĩa mbere niĩ gũthi kũhũra kũnyita kamera ũguo ndakĩona mũndũ akĩrĩra ngamũhũra mbica na niĩ no kũrĩra ndĩrarĩra ugathi kuhura ukaigua tho gatikana nake mwathi kwendia mbica agoka gwetha akũria Peter agakũria madam ucieha ndona muhura mbica ndigũkũrĩha rege kũmuhura mbica rĩu rĩ to nĩ okari urenda kwa ithi mbica ekwendaga kana ũgĩcoke gĩcagi reke hũrĩre gukaguo niĩ yana akwenderia guoya nĩ gũcoka mboco-inĩ wena wĩtĩkĩra gũcoka waru-inĩ rĩu rĩ niho niho ndathire ngĩtuĩka introduce na wĩra wa mocarĩ mwamenyana nao kũu ũguo rĩu kũu na rĩngĩ ta Tuesday Friday na Saturday andũ makoragwo mĩrĩ arutagwo mĩingĩ mũno na jamaa ũrĩa wĩ harĩa ũmwe etagwo Mwangirĩ wika so sometimes nĩ athiaga agũthaitha please ũkatu gĩthuke ũkatu ũndeithie ũyũ mwĩkĩre nguo reke ngamũnyitĩra nona na magigi ũguo rĩu mũthenya wake njĩra funda mwĩkĩre okue
literally ugo niguo njitire funda mwikire akue one gukue akone gukua mwikire ukue muthikwo nake onawe na hau akiehera na ari angimea handu ao marauga hika na ni maigireire ni maneana ciringi 6 haha ni mumahika hikire ugacuthia 6 ukamenya haha ni ndio na mwitio waku ugacuthia mwire nguo cia haha ukaigua ndina menda kamura njegeke ndo ndaingirire ira bocari ndanjire uguo tari kumekira nguo tukiruta wira ucio akiria ngigiuka wira waku wa mocari wakoragwo gwika atia kumekira nguo at the beginning wira waku no kumekira nguo riu ri hagiuka kamadamu mumite anga family njega we kugiethwo mundu wa kumuhaka foundation na kumwenja butu na lipstick gukiaga gugituika mundu uri ungioneka ri ekugirwo Nairobi Umash atumirwo ngari na aya programu yo ya kwambia mathiko ekire akwe gukinya na ni ukiwe mathiko maitonga mathikanagwo tuku na ni megukenda gwikinya tene magike tundu ABCD agikoma Nairobi noke na akinya na mathondekere mundu ni megutake ihinda inene muno gugiethu ginya andu ale marutaga mawira ku saruni makirega matingithondeka mundu mukuo unani ri Mwangi gikijira atiriri githuki ni biora nuganukira uguo ta mutumia we niko hikoka hika we arume matihikaga tiga wana muhake utwiro tutharie yakoti njega tumuthambie ringi ya nyamu ukimota foundation ngerwo iyo itagwo riu tutike na murume haha neroga itagwo foundation iyo itagwo first layer ngahaka ngihaka lipstick ngeja guku kamundu reke kagire ona utangie kugira ni muguo mundu agithakara mani ni hau ri akimira ngiri gibau kumuhaka uguo ini kumuhaka uguo na andu arethiwa so impressed ona matagite kimenya no hake uguo ini mundu akihanire nginya taratheka nginya ucio tugithie agiuka ungi ukemenyeka guku kwina jamaa wikaga atia wika kiria na jamaa uthondekaga andu riu nie wira wa kumekira nguo ri ndamekagira hindi ria kuoma tondu andu moka magiuka gwika nda ni mutumia na ni hakaga lipstick aguo ukaheo kawira na kau ri kau gatiri na buruka kau ni gaku niwe wa establish mbuno no endire guikia mwaki cia maitho akoo ni gukiendaga riu ri hagiuka coincidence ingi mundu agiuka andu marenda mundu wa wathondekwo no matter the cost aume asimairite na ndonyi wikire hau na wimuonie bia kwenda bia tasigara uguo na ngiri 30 akonda 27 demetetie thate yeah 27 tundi ndakiri ngiciria riu mwathani wakwa ri gwakinya guthiaga atia mundu atheke na agie ndonyi ni ahurukite ndaraigua ruo riu hau niho innovation yakwa ya mbere ndekire engineer eni akiri kumuthondeka ukamuthondeka nginya na stapler haha uguo hetha na akiagira nyeimirie ona bisa ai koro kwajite ndingekuonia nginya bisa no ti wega gwika ati muno we no ngikuona undu gukika ati tondu matingikienda hakire ona ndu privacy riu hau niho ni ndonire riu wira ni ngai wakwa kuria ndathiaga ni ndakinyire riu ndukare riu reke riu thukumena raini no anga nigeire murio muno raini ino bia ni cionekire riu ndathira mbere na guthukuma ri riu ngiona riu social life yakwa ni racenjia tondu andu matirenda gutuika associated na mundu rutaga wira mochari na ndikirio kamwana ndikire ndirakihikania uguo ona kuona tiraithi ukirutaga wira kuu kaira ni ukuhuranga makinya tondu kindu ngi maragwitikira mundu ni ukuri rutaga wira uriku ugagitheka theka aigua ndananyita kuri ati ndarake kuria kianda kuria thibitari mundu ambagia na thibitari pesa thibitari we ndagitari niki haya na mai mamwe komete kou na haya ona hema yanti na riko de ni ugirade tiko ukienda
Riu kona hena kind of rejection no riu ukakijira atiriri ukaitwa kijira atiriri hinde guka ne menya we mochari guka toikara twira nda ndari ndo wa besti ni ika twira nda kijira atiriri wira cio no aye kuruta miaka yothe no kwa ihinda riri utilize that chance thukuma wike undu uria wirirageria ugeka akone mass communication urenda no da amita akorenda kumemerekia thukuma uthie thukuru wa umemerekia woka ri nikeiga uria urenda riu gutikaga atiriri andu makoro makiuta wira mochari ni manyua bangi ni methecaga ndawa hihi uhoro ucio ni wama uhoro ucio ndu rikoragwo na miri riu tiga ukorwo uri wama uhoro ucio ukorwo hana thina ni thina uyu kura miti-ini utari miri ukoragwo hana thina tondu ti uhoro wiho nikuka miaka ire ndinayo radikire na miingiri na miaka ya almost miaka 6 ndarutire ira mochari ri ti ndahuthira kindu na jamo ungi witagwo Sami etha icira ruta wira ha Thika ndahuthagira kindu kuria all karau ndronete mumukire story muthenya ungi Kameme he muthuri witagwo Jospat Mwania arutaga wira mochari ya Karau teka no kwa ikoragwo nginya thaa ici ni mutungatiri na ndanyuaga kindu okay haya ni kwina kiuria kingi kiragwo ati mungithi kuguo muone mundu ndakwite ni mura no murage ni uhoro wama utakiri muragani ona no ucio ngirehe ngwihoka mundu akireho mochari ri ambagia no nginya akorwo ena confirmation ya ndagitari ati mundu ucio ndariho niguo uguo gutiri mundu ungiuka mochari atari mukuo ona ngiringi kakaranja tuhutie haha no ukuigua ngoro no irahura ona iko ni gukura akwa wanyita uguo utiri ni experience yakwa gutiri mundu uri woka ati atari muku na ndiri ndaigua na matu makwa ona ni toguo ndakiragwo riu na ndajia gwika watu kwa ndajia wira ucio ndathi gicagire jamaa cia nyono cia njira hia githuke rehe kinyamu ucio ciraire ni heaga karuku tondu ngirutaga kuria na gitagwo githuke githuke rehe karuku mera nie ri ndire kindu ta kiu na riu nigetha riu ucuti kurio riu komera thaici ni tondu wa mera oguo ni mekuona tawa you know tondu witikio wao ati no nginya ukorwo ukihuthira that is point number 1 point number 2 ri hena handu marakuiga ati kamundu gaka ri gatingiaga kamera riu nie ri ni thaici ri ni ndira ya beturu ingihitia hutie ngi nikiambuka kirehe igana ona kimairi mani ndio ndukire bia ndukina bia taki ndio bia ti thina ndio karanjari ona inge ikuhurire ngurie hariori wire tigo guo reka uke fatani uke na quotation ya beso yoreda na together na kamori na kamo ndio akiri bwana ke ndio ni undu itari ndirakwira na hau anga ndingihete ingiriganirwo ni thomete ngurire kanitha wa Catholic ndathie high school ri ngithie SDA riu ni ona hindi yo ri ndi kuria mochari ri ni ndi mu SDA na nikio andu SDA uria tukoragwo tuhana wanyita ona nyimbo ithu ndukigwa uria tuinaga tuhoreire ona kiria uguo tuhoreire anachukua anaweka wa anachukua anawe you know so uguo na ngini ndingiuraga we horeire kuhorera ona ngini ndingiuraga so mwena ucio ri ndionekaga muno riu ri utiri mundu no mwe joy uhutagia kindu nida 2013 November nigo ndokire Mount Kenya University kiuka ri gwetha marwa maru kwa apply nyoneka no metikire kunia accommodate njuke ndwike mutwo wao now 2014 uthomere ki umemerekia riu ndagutiga wira wa mochari ndatiga okay riu ndarumira ciugo cia guka ati thukuma BC weiga cigutwikira urenda gwatwika you know riu ndoka ri ngithie makinjitikira ngia apply ngiheo nginya admission number na ndo namba ngari 40 January ya 2014
Hĩndĩ ĩyo mbeca ndĩ nacio ndahutia wareti ũguo rĩ nĩ ndungu. By the way, to be honest, yoka account yakwa rĩ yarĩ na makĩria ma 400,000 more than. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca ciarĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ mbeca nyingĩ. Na rĩu hĩndĩ ci 400,000 rĩ hakĩrĩ na upush na no ũgĩkĩte to project ũragĩthiĩ gũkaigua nĩ ũrenda kĩna actually long time investment ndageretie kũigĩrĩra ũguo kũigĩrĩra atĩ nĩgetha ingĩgathiĩ university gũtuĩke no njage mbeca no nyite kĩndũ kĩndanyendie na hote kũrĩkia ndebangĩte ona ũrĩa ndahikirie ngĩmwĩraga nĩ hakiri ahikirie ahũthĩre wega nyatha ici ahũragĩra aje gĩthukĩ wĩku nĩkĩ ũraruma hakiri ciakwa wĩku ũri ũguo ndageretie kũiga kaũndũ keho yani kũigĩrĩra in a way ona ingĩgathiĩ hihi njage chances cia gũthiĩ na mbere na gũthũkũma gĩthomo gĩakwa gĩtigakinya hau nĩngona kĩndũ ingĩnyita ndĩkie so ndoka Naivasha rĩ I mean ndoka Thika rĩ then rũrũ ndakiona thukuru rĩ January ingĩũka rĩu ndauma Naivasha ndatuĩka mũtigarĩra wa Thika ndatiga rĩu rĩu ndoka gũkũ ndaruta thikũ cigana rĩu ndĩna printers ciakwa ici portable Epsons ndĩna kamera ciakwa na ndũrĩ ndathiaga kũ shoot mohiki kũhũra mbica cia hau papara gĩthomaga ĩni ndienda mũno kũingĩra raini ya mocarĩ rĩu ndĩrenda rĩu hane ta ndĩrenda hakiri ciakwa iranjĩra rĩu we warĩkia ũkĩnina thikũ 4 nĩ ũgathiĩ ũthiĩ kũna kambuni ĩrĩa ya mbere ĩgakuoya rĩ na magĩkũrĩha rĩthi magĩkũrĩha 600,000 mweri rĩ icio nĩ mbeca njega mũno mocarĩ ithe ndwakĩũranwo nayo so igĩrĩra na ũmeme tondũ rĩngĩ ũigua tangathi maheagwo 500,000 kana 600 kana 7 nginya ndagĩtaragĩrwo 2.3 rĩrĩa gũmarehagwo goro nginya gũkĩra president atĩ president kĩrĩa makĩrĩte nakĩo no allowances Anika kikara wasesi deke. Ndirabatara gũkorwo ngika mochari. Ndirabatara allowances icio. Ndirabatara allowances icio ndĩkethera rĩtwa rĩa ngora. Rĩu rĩ ndageria wĩra ũcio wa mbica rĩ ndona sometimes ni disappoint tondũ nĩngĩ wĩna lecture kuma thaa 1 nginya thaa 4 yathia 4 hours rĩu ta Monday nĩ ũkora wĩna kĩrathi kuma thaa 1 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ Tuesday na kĩrathi kĩmwe Friday ndiakoragwo na irathi ciabangĩtwo ũguo rĩu ngekora atĩrĩrĩ ndĩna mathaa ndĩna mo free na mathaa maya harĩa ndĩraumĩra kĩrathi rĩ ti ũndũ ingĩhota gũthiĩ gũbuata mathiko tondũ nĩ ngũkora nĩ maumire mocarĩ ndoneka study yaku atĩ nĩ kwega mũndũ ũrĩa nake ũrariraĩ nake akwĩre nake arutaga wĩra ũcio ũguo ndangĩtiga wĩra mwega abuate wĩra mũru nĩgetha we ũthiĩ ũyũ nĩ wanyita haya andũ arĩa makĩrĩ hau nĩ tondũ ndikĩrĩ wika nĩ makĩyarĩire so gũkora wĩra ũrĩa ũtanathio nĩ mũndũ rĩ wĩra utauma na ngari igĩrĩ ngari ĩmwe twagetaga gabocoko aigua hau hena gabocoko gathiĩ aigua ukamenya hau acio mathi na ngari ĩmwe na pick up kaũndũ nĩwanyita ũguo no nginya wĩke study ĩyo by the way automatically tondũ wa gwĩka ũguo ndũgũthũkũmana nĩ ũkũrarĩra my friend rĩu marĩa hau rĩ rĩu ngĩona maica mau nĩ manjia kũritũha ĩno plan B yerehe ngĩthiĩ kũu thibitarĩ ya Thika gũtwara mũndũ athondekwo ngĩciria thiĩ washrooms ngĩkora mĩbira ya ũgitĩri rĩ kwĩ ihana kĩ ihana mũkoko ya kwĩgitĩra ĩni CD DJ chochochocho chingcheng hakiri igĩũka rĩu ngĩmenya tondũ kũrĩa rĩmwe nĩ kũrathiĩ gũkoma ici no nginya hũthĩre wega ĩno chance nĩ ngũhũthĩra kĩoya rita rĩa mbere kĩohereria kĩmũkanda so ngĩhinga jacket ada mahona pisi ta cigana we makĩrĩa mapisi 2,000 kĩthiĩ rĩu wĩra wakwa nĩ ũtukũ ngathiĩ street-inĩ handũ hetagwo rwa Mbogo Thika hahiũ mũno hau nawe no ũgayanwo ũguo ũgĩthiaga ũramenya wĩ wene nĩ ũgayanirwo we ũrĩa ĩratiri ũinũkĩte gwaku no ndũrĩ tikuo thiĩte my friend wathi kũngĩ ũgayanirwo tena indo ciende cia thakame rĩu rĩ ndagĩthiaga hau he jamaa wetagwo aikaraga karanja hau wendagio tukwa kendia kahũa njũgũ karanga kĩki thigara ndũndũ na mĩbira ĩno ya ũgitĩri
riu ucio ndio ndathiaga ikara nake riu nake ndamuiyaga maiyo ndona mundu okite aha ani ngamutunga ni aje bro naenda soko niko na bidhaa safi hapa hao mademu wanaroga zao so twacokania nake uguo akane gichwani kamune cigana ndatu toto githiete kuria ti gwitahira to nyamu ni shua kuria ni gwitahira kuria ni gwitahira so riu ngiona tubesa turia ndirathondeka ngina kinya ndu manjia kumenya hindi ni athukuma tubesa twega nĩ 1,000 kwagira muno ta Friday na Saturday niguthukuma 2,200 ke andu mamundanaga atia andu ngwihoka kungituika ati thi no irugame statue utuku umwe especially Friday irugame statue hari ori no ri guikarite ikare uguo githaa gia thaa 5 thaa 6 uguo gacoki uguo haria uma uikare hau akaruta thebeta guo twi nawe na kahari tuikare uguo riu ngai oke gicũthagĩrĩria akũnyite akwĩre karanja nakĩona ũrĩa ugaga nakĩona ng'uro nyũkũ harĩa ũrĩ ndiũĩ kũngĩthiĩ atĩa tondũ gwĩ kũrĩ andũ kũndũ ũngĩkora andũ wathamie kanua karege gũcokana my friend so weekend business yako ĩ njega na weekdays rĩ nĩ hivi nĩ kĩhoro hau rĩ nĩ ndonire rĩu haha ici mbia nĩ ciregucia mũno cingĩgakinya mũhuko and again ndirenda gũtuĩka biũ ndirenda gũtuĩka atĩ biũ atĩ haha nĩho ndutaga tondũ na tiwega kuga ũguo no nĩ nguga tondũ nĩguo gwakĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũrathiĩ street-inĩ ũkĩĩra mũhiki ũrĩa ũrathiĩ kwendia ũgacemania nĩ mũndũ mũtũraga nake kĩrathi rĩu ngĩona nĩ harathiĩ hakarehe heshima ndogo ona tondũ kwĩ airĩtu nao meka original ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marutaga Wanyita ti othe ndinoga ni othe but some ugathi wakora ucio ni ng'ania ndi muwe ucio ni ng'ania wa engineering hayayaya ucio ni ciro wa CU ciro wa CU tare ndo wa CU ekura stitire ni agikate toko athire kubahoera mahonoke kare kuhoerwo kana iro riu ngiona riu haha okay mbeca iria ndirabatara ri ni nyingi kuri ici ndirona na BC ni ndiratwel muno ikigakinya moko-ini ngigwa mocarĩ ya thika riu ngithi ku introduce no riu hau ha ngicenjia ritwa riu ngitiga gwitwo githuki riu ndetaga kĩng'ori tondu ndirerigirira ningagĩa ritwa ri ndarikia thukuru ri andu ndikwenda gwatuĩka associated na wĩra ũyũ riu ngita kĩng'ori riu andu aingĩ by the way thika aria tarutaga nao wĩra kuma njita kĩng'ori riu nakuo kĩu ngĩkĩruta kawĩra megũkũhe wĩra kuma mocarĩ ni ndũthiaga kũhoya wĩra na thikũ ici mũndũ ndakendaga ũngĩkahoya wĩra ũheo my friend nĩ gũceranga wethi wĩhe wĩra bata nĩ handũ ũrathikĩrĩrio ona ndoka haku mũkawa-inĩ na nĩ ndĩrenda wĩra kenjũke njambi kũheria tũthani metha-inĩ ũkeheria tũthani ũgathirika haya wacege gĩtũngũrũ gĩcuruire na nĩwe wongerera mwaki gĩcure nigetha timing yake ikorwo akwire garura eventually ũgũka ũingĩrĩte kahora kũrĩa na rũcio ndigakorwo kuo nĩ goka ũndũgamirĩre ũgaikia kũgũrũ mũgathi haya na my sister nĩ mũrwaru wiki ĩno ndũkĩndũgamirĩre eventually wĩ haha nĩ ũkũmenyeka na hau waingĩria kũgũrũ rĩ nĩ ũkũruta kaũgĩ gaku ina way nĩ ũkũgĩa ka experience uthi wambie handũ haku that was just an example rĩu rĩ gũkũ wathiĩ mocarĩ rĩ ya Thika rĩ nĩ ũkwambia kũruta wĩra kũu andu ndonire mekaga atiriri tondu andu aya othe marahura mbica haha ni moaine ri gutire mundu wetikagira kuingira thiini riu ni ndathire ngiingira makirigwo haya makingusania makinjira matimandore na ku fridge-ini ni ndi comfortable na ndiri na ru kimera ru tigo oguo ni nginya kumenja ni ndimenjaga nginya nguo ikira uyu nguo ikira uyu koinamiria kamwekera ene na nginya ngamudecorate akahana kairetu na nizo wa miaka 94 agacoka kairetu runa riu hau ngihana ta ndaikia maguru na njira ndiki magwitigira ona aya riu nginya riu tundu ta twake riu ngituika riu ni riu beautifier wa Thika na no rathoma ndikire thukuru ndetwa ndikigarurire riu ndo ndeke ng'ori ore tige thuki guku tige ng'ori kinya muneke ng'ori giki na thukuru mati uria ndireka mati kuria ndauga kirathi kuria thiaga no ndakirukutire njamba ithatu thaici tukenaga muno by the way tucamanĩtie njamba ithatu ndaingĩririe wĩra ũcio ũmwe nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua tao James Kiore arĩ mix-inĩ
heja moge urari cameraman Citizen News etagwo Paul Mwangi wa Snapshot ari mixine na jabe kiteta karaja na kene tourist mugima tha ici arutaga na Aboseli something tourism wagana ke kambuni kuno muguthu kuma mbeca njega riu acio ri nucio ndia kimareheru mixine riu ni kuria ngima beautify ri na waha ni kurora ni kungithieka uguo wira kuria warituha agoka tugekira ucio ni ndarutirwo mikungugu iri itago ngirigete mikungugu iri ucio ngamuikia mugima atugithukuma my friend na tukihota kuihanda wega so riu ku ni na ngirikia thukuru ri muhuko ndugaga mbu get riu ngigraduate ri na kengo manga nake no ari kahinya gake ni ngigraduate ri kuria ri ngimia kiraro ko mochari ndake graduate riu ni riu ndiragithi gwetha wira mani ndi mutangathi mugima ai ginya hindi yo wairimu wa maruki ndirakimuhurira thimu yakwa oete wa coro riu ni ngiri wira na kuri ndaigua ni 600 nicio maheagwo wambiirio na nini muno riu jabo uri ari guku ri karia heo bilioni Mere ari guku kibira atiriri agibira akenjita utuku akihura kimera ni wira mo surrender tigire no ndaragia gutari joke nake akimioya no ritu munene muno riu ni ndokaga kanjira agitigire riu ngihana tada huta niwe kuga riu ndathia hindi ratari kuo riu hindi riu downire riu nani ri ekenjitikire ati wira uyu ri sikenjitikire ndagi undu ungi na gutire ungitigira utatiga ndakora you know ungeigwa riu ndirabatara kuma riu haha riu thinga haso wira wa media riu hau riho ndakingire riu kadabra kithie coro uguo kiambia ga program uguo ayukayaga muno icoka hindi ndari riu ndiagithie internship no kayugira andu internship ni akuwa kire ni njugaga tu riu rakimera riu nie ona tha ici ni kwenda nginya ni kwenda hurire Njeri hindi ni Njeri wa Martin we wari head of radio kwa ndimuhurire ngahura ni akoya you know kwekira mwaki kwehinya my brother riu ndauma riu mochari-ini biu na hindi ni ngigeire family uguo nake mutumia wakwa ri no arona ai no aranjira githuki ngai riu tukihoya ri twira ngai atia ngai riu ri makaja ngai no tukuhoera wira wira yendi kai aya we hoya ri hoya ri we riu ri rimwe gukiuma muno hagiuka andu methaga pastor mundu wao oragirwo kundu kuma na ndio we coro ora internship ndikithire ndagicoka guku kuhaso-ini uko no ari kanino ningi no wacoka internship ikoragwo ya mieri 3 riu ni yakwa ni athiathire handini tondu he tumarebeta ndandika uguo ni athie ta mwaka ndathiaga ndika uguo ndio no ari ho 600 Hele ruko tigo ndagithiko ndakuona kuria ndungimenya no tondu mundu ndakiwa ni mutheru ena gakari kega na o muthenya ranjie gikinya ni akuria githuki muthe urenda kuria mbia ciao ndi ukiwe andikia mohoro uria bakoragwo bara urigo tongeria ciao arugamaga aceso hinya ne toikarite utagurite kindu akanjira tuthie ngona ni ari habiru 300 500 muthenya uyu ungi ngai riu muthiri mwana witu ukuria ciao bajita gathuki ukuria ciao ngauga muthiri kuria ciangania ici so na utire ndungihota ku discuss modu masarari maundu so deep na mundu ndungihota so ndiare na actual figure andu magiaga ki nwanyita ndirakiona no maragithire mu magaitorwa vacation ni kambuni Mombatha makanina thiku cigana ona ku twara wanziga kiona twara turendere go twa president ri no tureka atia no turakirehe riu maria hau ri ungiona riu haha tondu kuria ni kumire andu ane marenda mutungatiri wa guthika mundu wao na kanua ndi nako kingira ngugu ketha basi iria ingika atia ingiomereria andu ngithii hau tauni ngigura tai ndakirete uguo ndi official ngigura tai ngihura mutumia wakwa thimu kibera riu ri heka wira koneka na tikoru muno ari angiri 7 kijira ndugithii kibura sawa ngimera ukihoere rito ndakigwa andu aya wa magathika no maroho no magufita wajira nguhoere riki kimera ni wira uria ndona ri
etagwo pastor for hire to go and bury a dead people. Kijira hihi be how titokonyo kimwera arunani riu ni undu wa thina riu guku ningi gathina nikambia ukuruma tondu mbeca ni ciathirire kuria mocarĩ ni wameire kihararo riu na guku nakuo expectation ira wari nacio ri ni cirahana ta irathii gwikaringa ihiga riu yakigua kiririkana mutumia wakwa kirega complete resta arega ri riu ngimenya ngetha riu nani ngimenya riu ha wira ni kubruka ngihurira mujambeki kibera ni ha hena ni kieiga ABCD na ndina tai wina shati ijira kenjuke tuonane maitho kwa maitho jambe gioka yeta t-shirt ire nayo ngikira ngimane shati yakwa ari na mufuto mwega akinyonga ngetha jamore ngimira pastor amekuja, pastor amefika chama kore oda jetu bwana asifie neo ekuga akirutiga kubaka my brother maundu mothe ni tuwi turenda tuthi haria iheja ndeka thate tuthike mundu atukimera ukutikire pastor riu no tugitwikire pastor amaigirira na no akaira makwe tutire thina fata witu muthene mundu uyu aubikwo cira maundu mage atorithie tutie mweumbikira ri murenda atia ACB akiongerera hahe na 30 murenda atia na kende akiona mukire andu ethere muroneka ini ne tara angari mucu ni tere kano gari ni kumutanuka ri uri kuhiukira bia hiukira bia ri muguthika mundu ni ni tini monitor ni nego search vasi kamuonia na kama ugiona haithi hare irie baide ngimwira mundu ndekaingagia tiri na ihenya mundu ikagia ugatera second 5 ugaikia ugatara uguo maita matatu ona na riu tugithi hare ari tukimake sure tutire na kamera uguo ti andu ingi maratoigua riu turariria ore family members are me haha na no mikora ta ithui uri orathira tugikiumbika mundu ndiakigeto pesa riu kuma hau ri riu ndathire njokete media ini kahora finally ngai agikindeithia riu icoro riu ndikire coro matandatu ni uraheo matandatu me muhuko ikiriria atiriri ukiringithania na wira wa mochari na wira wa media ni uriku mbeca kuringana nawe wira wa media ni mwega muno tondu ni promising wira wa media ri ukoigaga uhana mundurume tondu tugaga gutire munini mukia na jambe kuaga naki na matanya no kuria ri mbeca ni mochari mbeca ciari nyingi muno wira uharia hari kuonana ni guthii uguo nginya kiraundi kimwe inukira 30 wanyita na kuria cikuma ona endu imenya tondu hari uko andu marenda kurorerwo mundu wao ni wa accident ahana marenda na ice mati wenu we meuka kwaria na ata personal capacity uyu mundu cio witu ri muthu ucio ona no ngai okay na matiga kindu ta 10,000 na icio ti cia tindi cia naku no ku appreciate mani kwacihura muhuko kuria mbeca ciari kuo na kuo media mbeca ni nyingi makiria tondu ni promising we no na togicoka wira-ini ucio wa mochari kana ringi ukaiga mochari yaku ana ndiai korete mwangina na kama umuthenya ungi ikumite fiu na Virginia kama Virginia uri kaya githuki ni ukuhota no kuo mari guti wira utangiruta we muruthi wa naganya mari mathagiro ri to nyama uri anginya nyekiro tiga mathagiro riu ri ndigotingikima gwikinya hau we but that's the comfortable thing wa media na gutikire mihaka njikirirwo ati ndigakirute wira wa mochari no riu ni undu wa hihi kwenda gwi package no hote guthi ungitaganiria maundu meriri you will sustain yourself but you will never hit the limit you get riu ndironire atiriri riu go concentrate na line ino imwe na ndi ndimitindike itheru kando ngai ni nguona haria kanyumiriria so thais hakiri ciakwa ciothe ciite uhoro-ini wa media broadcasting na kila kindu ona kungitwika ni nguthi kunene gwi guku no thire o wira ucio
Aya, nyamu nĩ yoka. Nĩ wakinyanĩrie matanya. Nĩ yangorerera. Ĩno tũtigĩtwaranĩte wega mũno. Na ngacoka ngeka wega na ngacokeria Ngai ngatho. Lakinya ihinda rĩa kũhikania rĩ, Ngai akĩhe mũini. No we rĩ, yakĩna rĩtwa inene kũngĩra. Mũtumia waku nĩ mũini? Ndũĩ Esther Shinista? No to Esther Shinista bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ mũndũ ta mũĩ. Tagwo Esther Shinista ainĩte rwĩmbo ta mami maitũ, no nginya, ndĩ mũkenu, tikiti. Nyĩmbo cithakagwo mũno by the way. Na rĩu ngĩkĩona atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩmenya tondũ ndĩ mũgĩ nĩ ngũigĩrĩra. Ĩno nĩ asset. Ĩni ngũhikia mũtumia. Ngũhikia mũndũ ingĩona tũindo twakwa invest nake ona kũngĩgathiĩ gwakwa kũme na agatũhe mũtu. No nake nĩ ngorwo ndĩ manager. Nĩngorwo ndĩ manager. Tũiguithanĩrie ngorwo ndĩ manager. Ĩno nĩ mĩhũraga? Ĩno nĩ hutagia hanini. Tondũ ĩno nĩ tũheaga mũtu nayo. Wĩna nyĩmbo ta mĩthemba ĩrĩkũ? One Man nĩ ũhũraga? One Man nĩ hũraga wega mũno kwanja. Na full band no thake solo, no thake rhythm, sorry. Solo ndĩrahĩa biũ. No rĩu nyĩmbo iria ndĩ conversant nacio biũ complete rĩrĩ nĩ One Man. Nĩ ngũina gũkie. Nayo kĩndĩhe wega. Nĩ wĩtagwo magongona-inĩ gũthiĩ kũinĩra andũ? Rĩrĩa magongona-inĩ ma mohiki, ma ũthoni, ma parents blessing, meta kamweretho. Tiga kamweretho na ũndũ ũmwe na kũhoya kĩrathimo. Rĩu kwĩna andũ moigaga no nĩ cia nyina ũmwe. No cihikanie ingĩcemania. Citingĩhikanĩra nĩ cia nyina ũmwe. No citingĩkĩũranĩtwo. Cikiugo irĩ kĩmwe. Bas, magongona mothe nĩ thiaga na ndikĩrĩhagia mbeca nyingĩ. Ũguo tũngĩiguithania rĩ, no tũgũthũkũma. Ona we wĩ Karanja rĩ, Ngugi wa Karanja rĩ, ũngĩigua mũtumia waku he ũndũ ũrenda kũmwĩra rĩ, handũ wahoere ta haha tũrĩ rĩ, we ndũhumbĩre na gĩcuka. Njikare harĩa. Eciragie no kĩ? Eciragie no gĩkĩ kĩ hau. Unani rĩ, nyambie kũmĩkunyĩra ha? Nyambie kũmĩkunyĩra ha? Etagwo atĩa? Etagwo Betty. Betty? Nyambie kũmĩkunyĩra hau. Ti wa Karanja. Nona? Nagũthutherera mũndũ my friend. Nagũthutherera mũndũ. Ũgĩcoka kũrĩa gĩceceni rĩ. Ngathiĩ thondeketwo. Ũrenda kangiri. Kana. Maũndũ mothe nĩtwĩkaga. Nĩ wacokire na Ngai agĩgũteithia na ũkĩina. Nĩ nyĩmbo ta irĩkũ? Nĩ ta rwĩmbo rwĩtagwo Kamũthugwiti. Ta rwĩmbo rwĩtagwo Ngogoyo. Wanjikũ kĩa mũkawa. Ndiarokaga gũkua. Thurari ya cuma. Nyĩmbo nyingĩ. Ngwĩciria ona mũthenya ũrĩa ngĩgũgwĩta tũka twari ũhoro wa wĩini waku. Yes. Hĩndĩ ngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkorwo tũkĩrĩ wĩini waku. No thondeke na ihenya. Ndũgakĩnjige. Kana gwethe rĩu ũroneka. Ndũnjethe rĩu ũrahota kũhũrĩra thimũ ngoya. Rĩu rĩ, nyĩmbo icio mũndũ angĩciona kũ? Nyĩmbo ciakwa ngĩcienda rĩ, ũgũthiĩ o YouTube, wandĩke Gĩthukĩ wa Nyokabi. By the way, YouTube ndĩracokire kũmenya thĩ yothe. Gĩthukĩ wa Nyokabi nĩ ũcio? Tondũ no ũyũ ũmwe. Na ndĩrona ihinda rĩtarĩ hanene rĩ, nĩ ngũtunguha. Ũguo rĩu we ũingĩre hau, ũsubscribe, wĩke atĩa, naenda ũkĩmenya mũtumia wakwa, no ikũrũke hau kĩanda, ũrore mami maitũ kana Esther Shinista, na ho ũkĩrore nĩgetha ũkĩmenye njamba ĩno rĩ, ĩrugagĩrwo nũ. Na nĩgetha rĩu ũgatũhũrĩra ũgatwĩra, njĩkĩte hana ũna, tũkahota gũtwarana. Na nĩ njokagĩria andũ mũno, reke ngwĩre ngatho Karanja. Arĩ na mafansi maku. Andũ rĩmwe nĩ monaga atĩrĩrĩ, andũ rĩmwe nĩ monaga tarĩ o mũhaka andũ makũnyitĩrĩre. To mũhaka. It is not a must. Nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno mũndũ akĩoya thimũ yake na nĩ mbia ciake arahũthĩra akaingĩra thimũ-inĩ agasubscribe agashare angĩ magashare angĩ magacomment ũngĩ agathiĩ TV-inĩ kana radio-inĩ akahũra thimũ agetia rwĩmbo rwaku ũndũ ũcio ti ũndũ wa kũoywo na itherũ tondũ mũndũ ũcio ndũramũrĩha mũndũ ũcio ti atĩ hena kĩndũ egũcoka one ta reward at the end of the day we nĩ we arateithia so andũ aya nĩ njiguaga ngĩmacokeria ngatho mũno na nĩ megũ-subscribe yaku moke yakwa marore mathiĩ ũcio ũngĩ aya nĩo andũ arĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩra ngũbia na tũkamacokeria ngatho na tũkamahoyagĩra Ngai makonaga nao mangĩgakinya handũ magabatara ũteithio onakorwo ti ithuĩ direct Ngai akamatũmĩra mũndũ gatũma makinyanĩre kana makwamũke harĩa makwamĩte uga ũhoro
Njitagwo Githuki wa Nyokabi mumemerekia na muini wa nyimbo cia mataro na ndacokia ngatho muno ndacokeria TV no ya Ngugi wa Karanja ngatho nyingi muno ni undu wa gwitikira ukinjita anjita hindi no ndironeka ndimwoneki nyuma fansi maitu ni twamucokeria ngatho muno ni ura mutunyitagirira rimwe Karanja ni urigagwo no ngiuga atia ati wathie he mundu nginya muthenya mwe angigwa ndana kuigwa radio ni agakuhurira thimu agia njitagwo ng'ania gwitu ne karima iguru no muthi ndinaigwa kai mungarango muthi gutau mundu no anyita andu acio ninyihaga muno na ngaga ciugo ngaga tungungaia marathime na mathina mbere na gutunyitirira tafari no ni ndaya na ithioro no ngia mundu urakwira ndi ureka wega my friend ni ukorigwo ni ri oni ari angi ndarehete guikaria kawe kubafu no ngiagwo guku thiri waithe witu ri ugakorwo ha na murendekai ri hihi ni ugakimuna na mutha na ari angi so be good to people riria wina guku thi nigetha na wakika muheko wao wakiona ithe witu katho cia mwana ndakena muno thank you na YouTube channel igaitagwo Githuki wa Nyokabi mundu subscribe na nikuona nyimbo ciaku hau uguo na maundu maria mothe wikaga maundu maria mothe njikaga makora hau asante ni hega hau Thank you so much. Tugacokeria ngatho cia mwanya na tugacokeria Githuki wa Nyokabi ni tondu wa gutucerera muthenya umuthi. Rina mano wakoro kigwa rugano rwake nikio maita megi ngura tukurehagira ng'ano cia gukumiriria cia gugutara cia gukenia nigetha gutigire no wathi nambe ko githoma maundu maria mathiete na mbere ukoro makihanika. Ndio kana hino ugie na card register Githuki nayo ni aruta mawira macio me mothe ona mamwe ni tangihota kuruta no marutagwo muhuro uyu wa riwa. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thiete nambe ko gutu support gutukira gu subscribe thini wa YouTube channel itogwo wa Karanja MC tugacokia ngatho cia mwanya muno na ningwira ugienda kwani hamwe nani oya thimu yakwa 0710 281 552 origi 0710 281 552 kurokia ni hamwe na ithwi na undu wothe ugienda ukore hamwe na ithwi na rugano ruothe ugienda kugana hamwe na ithwi ni tukena na tucokie ngatho cia mwanya ngai akurathime na gwike wega thina wega tigwo na wega raria thayo itigiragia andu makonana ni ngatho hihi namba yaku ni ungiatuhe ni undu wa mundu uria wothe ungienda gukorwo hihi akinginyira twaranirie tuteithanie handu hana ajitire kawira kana hihi tukorwo hihi tugicenjania meciria ngetwo Githuki wa Nyokabi na ngimanyita kamwana kaguka na hihi no heane namba yakwa ya thimu gibugu 724 631 3 0724 691 306 iyo namba no ngituma kindu haria mwisho no nginya uri na ritwa ria mami ti Nyokabi kirega muno